Je no akore gwitro Isambu. No akore gwitro Isambu. Na leo na ka history okuru Isambu ro yo. He ne ndona rire ka billboard haria ngeroroke haria mirema haria gogo. Ndona mahana na bica ndonaga. Nowe. Ni hega. 2022 ari okuo. Nice. Akiuga stina igana. No riu ri kura ciarĩ nyingĩ mũno mwana mũciare rĩ kura kisi jarĩ ciarĩ nyingĩ nĩ harĩ gĩkabu gĩtekire atĩa gĩtaitĩkĩrĩire ya bas Mheshimiwa Daktari Faith Mwaura, karibu sana geithia mũthikĩria Moroto FM. Thank you so much. Mũgeithia harĩa arĩ omwene wa kinya thĩinĩ wa Moroto na maũndũ nĩ mega. Ndakũgeithia listener wa Moroto FM rũcinĩ rũrũ na ndakinya in the house na ndi haha twina arata akwa na nĩ tũkũmwarĩria one or two ciugo njega na mũrathimo mũno gũthikĩrĩria station ino ya Moroto. Asante sana. Madam Faith, ona hau na noho tũkwambĩrĩria tondũ he mũndũ ũrakũigua akaririkana handũ akuonete na ũigua nginya Mukuhi no arauga he handũ akuonete na akona billboard he handũ mwarĩ nake. Madam Faith kana Dr Faith Mwaura no na nĩkĩekaga. Okay. Oguo wauga njĩtagwo Dr Faith Mwaura na no njuge ndĩ leader in the community. Na I am very passionate about leadership and proper leadership ĩrĩa ĩrakorwo nĩ ra transform mũtũrĩre wa mũikari wa kũrĩa ũrenda gũkorwo leader. Na ciĩko njega nĩ cionekanaga na mũndũ tondũ it is your renda kuga na Gĩkũyũ hũthĩrwo na Gĩthũngũ no kĩega nĩ wĩigĩrĩrĩki wonanagia itunda rĩmenya a good fruit rĩmenya itunda rĩega rĩmenyagwo na sweetness na ũcama rwayo. Koguo ndĩrenda kuga I think nĩ njiganĩte cukari ũcio wa gũkorwo njiganĩte na ngakorwo nĩ nyonekanĩte na andũ na ngakorwo ngĩrora maũndũ marĩa where I can be of impact to my society. Wow. Yeah, so I am a real estate developer. Na uguo Mukuhi arauga I've gotten several awards in and out of the country. 2019 I was the best female real estate developer in the country. I've also gotten Women Economic Forum Award in Amsterdam. So I've gotten various awards in that profession. Na maitho nyite Amsterdam ti harĩa kĩrĩa Kabuku. Ti Kabuku. Aca ti Kabuku. Ati harĩa Limuru. Aca. Ĩno ĩkũ. Kũrĩa bũrũri wa Netherlands. Kana nĩ hĩtĩtie. Nĩma ndahetwo Woman of Business Excellence Award. Na travel na gĩthiĩ ngĩmĩoya na ngĩcoka nayo. Other than that, I wear many hats. So I'm a BCom. I am a business person by profession. Wow. And I am passionate about transforming the economic sector through trade and finance. Nagaeka MBA, no doctorate near public administration. Wow. I just changed because I was going into the public sector. I was going into the civic society. Because I have nurtured my business acumen. Yes. Ona haha public sector. The kedi domere na menye how do you become excellent in that sector as well. Na eke no we thĩinĩ wa board ĩrĩkũ na mwĩkaga atĩa? Okay. Rĩu njikaraga board ya Kenya Development Corporation. Na what we do, we are a development finance shareholder. We need treasury. We only have one shareholder. And what we do there is to de-risk financing. We loan businesses. Nĩ kũheana ngombo kũrĩ ahũri a biacara. Tũheanaga ngombo kwĩ ahũri a biacara. Tũkamahe mbeca kuma 10 million up to 500 million depending on the needs of the business. Na tũheaga mbeca ici nĩgetha so that we can become a reliable finance partner to the businesses iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ in the sectors of the government, in the sectors that are being supported by the government of the day. Yes. We are very keen on healthcare. We are very keen on agricultural value addition. Yes. We are very keen on housing. And we are also very keen on
not micro but small and medium enterprises. SMEs. Nĩ ahũri anini a biacara. Exactly. Nĩ niĩ na Kissinger na Mukuhi na ng'ania. He mũndũ ũrakira haha Dr Faith akeyũria niĩ ndĩ ta mũhũri biacara mũnini maybe kũrĩa Roysambu kũrĩa Kahawa West ingĩteithĩka atĩa na nĩkĩ ngũbatarania gũkorwo ndĩ nakĩo kana o handũ hothe tondũ we ũratungatĩra bũrũri wothe he mũndũ ũrakira akeyũria national arakira akeyũria aiko kwĩna mbeca ciraheanwo na icio twacigua thaa ici kwĩna mbeca cingĩheanwo kũrĩ ahũri biacara nini rĩ nĩkĩ ndĩrabatara gũkorwo ndĩ nakĩo koguo kĩrĩa twĩtagia mũndũ rĩ requirements nĩ rĩrĩ ukorwo wĩna biacara that has, we even give startups mũndũ ũrambĩrĩria ona mũndũ ũrambĩrĩria kana mũndũ wĩna biacara akoretwo akĩmĩhũra for quite some time and you probably need capital injection nĩ ũrenda ku-expand biacara yaku ũhũrwo njeki ũhũrwo njeki nĩ ũrenda kũrehe indo kuma nja nĩ tũkoragwo na India Exim Line ũkorwo wĩna macini ũrenda kũrehe ũkoragwo ũkĩhanda avocado kũrĩa handũ tuge Murang'a ukarehe kwenderia haha Kahawa West rĩu nĩ ũrenda gũthondeka maguta koguo nona nĩ ũrenda gũthondeka value addition nĩ ũrenda macini kuma India nĩ ũgũthiĩ uge ndĩna macini ĩno ndĩrenda kũrehe tũkũhe mbeca ũrehe macini ĩyo ũthondeke maguta maku na ũtwenderie nĩ ũkũrehe proposal nĩ ũkũrehe proposal kana uge o ũguo ndauga thaa ici na tukwandikire proposal njega because we also do business advisory services wokai tuguteithie ona kubanga maratathi maku tuguteithie nginya financials koguo no uke twanjie nawe tuthie ikinya nginya tukurekie guoko riria tuona biacara ni yarugama ni urendia maguta mau na tukunyitithanie nginya na metagwo atia professional bodies ici cikoragwo cia gutwara export ja so we give you the support that you need. We are not like a bank, we are more than a bank. Na ndagĩtarĩ Faith ukona na ingĩ mũkenya karigwo tondu wabici ingĩ cia thirikari uthio gatangwo kana kugio wathi kũrĩa kana maga kũrĩa wa corporation ndai kugio ndokugio nĩ tari hũra wa proposal ĩno ndoka ndai kwĩrwo rĩa kanyamu kanini ũgũthondekereo kana ũthiaga atĩa nĩma no gwitũ rĩ we would like to say that we are very customer centric nĩ atĩ nĩ twendete customer witũ na tũtingĩkorwo twĩ hau wokorwo ti andũ aya biacara maroka harĩ ithuĩ koguo ona nĩ tũkoragwo na namba everywhere ati kana you can even walk to the highest office in that corporation uge ati he ngũndithaga na Kissinger na nĩ anjĩtia 50 nigetha akĩndutĩre milioni icio 10 ciakwa so we are very anti, we try to do the right thing as much as we can egũcokia nakuo interest hana atĩa interest by kana cia thirikari hazina interest ciena interest tondũ rĩu no amenya no mwaka cikombere mũndũ ũngĩ rĩu hena interest na interest nene. Our interest begins from 9% igathiĩ to 12%. That is our maximum. Yo ni per annum. Per annum. Na ni patient capital because we are trying to develop the business sector. Koguo tukauga if you need 2 years to pay nĩ ũrenda moratorium ya mĩaka ĩrĩ nigetha ũkorwo wĩna time ya to start returning something, we will give you that. Kogo ukona, it's quite very friendly requirements. Ukona, you can actually come and start with us. Ikomi higwe geogoka ukoya 50, ukoya ginya million 100. Kogo togodie nawe ginya haria ukuigwa ni waiganira. No ko apply online kana kure office. Ore unona ginya hau hagwitio kanyamu ni heherio. So all our applications are done online. Now ukairo on online, you can come visit. There's no problem. But your application is actually ukairo re une akinya officer oyo wa kuweka appraisal nia hitoka appraisal in a risk department ogwo ginya re ukero besha ni shauma.
hau nĩ hega. Nĩ hega mũno. Mũndũ acoke na moke muoye mbeca nĩ tondũ nĩ cianyu. Ciekuo. Nĩ igoti. Nĩ Rĩu tũthiĩ tũmũrĩke maũndũ mangĩ. Ona nĩ tũngĩamũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mukuhi. Mũndũ angĩthiĩ aremererwo kũrĩha. Nĩho tuma. Mũndũ angĩthiĩ aremererwo kũrĩha. Nĩ ndoya mirioni 10. Nĩguo. Ndarĩha ndakinyia mirioni ta 5-6 ũguo. Wĩra wathũka. Hihi hena guarantor. Nĩ ngũ understand kana hena guarantor. Nĩ twoyaga collateral. Tutioyaga tene. No andũ makĩambia kuga atĩrĩrĩ atĩ mbeca icio na nĩ citũ. Ndaga kũrĩha rĩ, no ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, it's just it's money that ĩgũthiĩ iciteithie mũndũ ũngĩ. Mbeca icio nĩ ciaku nĩ ma, no ũngĩaga gũcicokia rĩ, Mukuhi nĩ akona mbeca icio rũciũ ndakuona. Rĩu nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke rĩ, nĩ wega kũrĩha. No tũtirĩ twataha mũndũ, but hangĩkinya hau I guess tuthiaga nawe, no nawe na relationship manager kana officer, hatingĩkinya rĩu atĩ nĩ waremwo biũ, tũtageretie all other means of trying to ensure sustainability. Ngwĩciria hau nĩ hega Dr Faith, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na gũtaũkwo atĩ icio no mbeca ciraheanwo nĩ thirikari. Na mũndũ no ahote ona ningĩ gũkorwo akĩambĩrĩria biacara kana ũkĩandandũre biacara. Ũiguaga andũ aingĩ magĩteng'erera Mukuhi nengera kĩndũ kana ũgathiĩ gwa sacco kana ũgathiĩ bengi ũguo. Na hihi kwĩna njĩra nyingĩ mũno angĩringaringa mĩrango na ateithĩke. Na ngwĩciria hau nĩ hega ona Mũkenya nĩ ataũkwo na no uga mĩrango nĩ mĩhingũre andũ ma-apply. Mbeca cieho na nĩ ciao. Onake tũyũga na ithuĩ kĩcinjari tauma harĩ. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa tũrĩgaringa mũrango na ithuĩ. Gĩtagatho gũgũke haha. Muge experience ya nyore yakorwo. Gĩtagatho gũtũgĩtũkĩre ha 1-on-1. Bas. Rũcinĩ gwake rĩ, tũkaragia ũhoro wege Maina 1-2-3. Ũhoro wege Maina na corporation ĩyo. Nĩ megũtwĩtĩkia mũno tondũ Faith akĩrĩ haha. Bas. Rĩu koguo rĩ, tũcenjie gia. No kuga mwatũmwo nĩ Faith na nĩ ararĩ morote ira na nĩ aratwĩtĩirie mbeca. Tucenjie gia. Rĩu tũke ha maũndũ megemainie na ũtongoria, na tũrarora ũhoro wĩgemainie atumia na ũtongoria. Nĩ ũkoretwo wĩ kĩharo-inĩ kĩa ũtongoria kwa ihinda inene mũno Dr Faith. Hihi ũkĩrora ũhoro wĩgemainie na ũtongoria na atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrona mũgĩtwarithia atĩa hihi? Na kĩcinja ongerere hau ngwĩciria tũngĩambia ũhoro wĩgemainie eta mũtongoria mũtumia, na nĩ atemete itemi mũno makĩria harĩ nginya ũkũria harĩ ũtonga wa bũrũri. Ũhoro wĩgemainie wĩ ta mũtumia na hakonekana atumia thikũ ici nĩ meimĩte na njĩra nene mũno makĩria meta itugĩ cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wathiĩ na mbere na kũgacĩra na thĩinĩ wa ũtongoria ona thĩinĩ wa makambuni. Wĩ ta Faith, nĩ kĩĩ gũtindĩkaga wĩ ta mũtongoria, itindĩka rĩaku? O ũrĩa njugire, I would want to make a difference, a real difference, and to be impactful. Na gũcenjia ũkona atĩ Faith atanoka kwahanaga ũũ, rĩu oka nĩ kũrahana ũũ. Because as a leader, okorwo ndũngĩ make an impactful change to the community, to the society, to the nation, then it doesn't matter. And for a woman, you're held actually to a higher standard. Tondu we are in a patriarchal society. Tukoretwo tukitongorio ni athuri muno. Ona warora bunge itu riu andurume ni aria aingĩ gũkĩra atumia. So even gukorwo na we've been pushing for the 2/3 gender rule for many years. Na tutire twakinya hau because we need the men to support us. Tondu nio aingĩ. Koguo mangĩaga gũtũnyita guoko tuthie njĩra ĩyo matunyite mbaru rĩ, it might not be possible. But I would want to say there is an improvement. Haria tũrĩ thaa ici rĩ is not where we were. Nĩ gũcenjetie. Na leadership ya atumia rĩ rĩu nĩ ĩraonekana it is valid. Ati twarĩ na 3 female governors, rĩu twĩna 7. Next election tũrenda tũkorwo na 20. Ewe ĩngĩ tũthiĩ because you can be seen for what you have done, for what you can be able to do. Na tondũ tũrĩ athomu rĩ, na tondũ nĩ tũrutĩte wĩra in the business world, in the corporate world, ona thirikari-inĩ, we can come and make a difference. Yes. Rũkĩrĩa kĩcinjĩ no gũcokeria hau. Mũrĩkane kĩũrĩa gĩaku. Naba ndamũte hanini. Rĩu rĩ acoke njĩra-inĩ. Ũkĩrora bũrũri harĩa tũrĩ Dr Faith, ku-embrace kwa atumia nĩ ũrona gũkĩ-embrace na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
Yes. Gukorwo ni turi kaundu kau ka mutumia no agũikara nyũmba. Mukuhi ni anegenaga muno haha. Muno by the way Faith. Nĩ thengio nĩ kũririkania hau. Nĩ negenaga muno he athuri arĩa maugaga atĩ mutumia wĩra wake nĩ kũruga, nĩ gũthambia nguo, na kũrora ciana na toro. Tondũ kana makorwo mahana ũguo. Na twarĩkia nĩ gũtũma hekia mahe mũndũ na ndĩgame kũmũgweta harĩa rĩera-inĩ. Nĩguo. Koguo ndagĩtarĩ nĩguo tarĩkaria arũme atumia bata kũhĩmbĩria ũtongoria wa atumia, tondũ ũiguaga nginya haya magiuga atĩ ndangĩtĩkĩra mũtumia wake atuĩke mũmbunge, atuĩke gavana kana atuĩke mũtongoria wothe thĩinĩ wa itũra. Ĩyo thinking ĩyo mwĩcirĩrie ũcio nĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, tondũ that is how it was tene rĩrĩa twarĩ hunting and gathering. Mĩaka ĩyo nĩ yathirire tene. Tũkĩra tũnyatha. Ĩni ona tũtiekĩraga nguo hingo icio ciatumagwo no. Rĩu rĩ ndũngĩkorwo wĩna that kind of thinking, archaic thinking ya matukũ mau, na rĩu twĩ in a very new world. The world is changing. Ona in another 50 years tokorwo na nguo icio ona rĩu nĩ cirathambio na macini. Koguo mũtumia agaikaraga mũciĩ eke atĩa nguo nĩ cirathambio nĩ macini. You don't know what kind of technological advancement. Rĩu twĩna AI ĩtahana. Rĩu mũtumia agaikaraga mũciĩ eke atĩa ona ciana icio nĩ cikerera by the way. Nĩ ũkona atĩ nĩ cikerera na cigakorwo ci njamba. Rĩu my question is to mũthuri ũrĩa ũreciria atĩ mũtumia ndakanathiĩ wĩra rĩ, nĩ arenda ndagĩtarĩ atwara mwana thibitarĩ? Athiĩ bengi nĩ arenda gũkora bank manager kũu? Athiĩ kĩrĩa ngari-inĩ ahaica matatũ rĩ, nĩ arenda ndereba akorwo akĩmĩtwara? Rĩu okorwo atumia othe me mũciĩ rĩ, na twana tothe twa kairĩtu tũraciarwo twĩ mũciĩ rĩ, haya athuri ĩyo nĩo marĩkoragwo atĩ nĩo mararuta mawĩra mothe? Kĩũria kĩega. So you would want to your daughter to do better than you. Kana atĩa? Hau nĩ igana kwa igana. Exactly. Ũramũtwara cukuru nĩkĩ? Na tũtibundithagio gũthambia nguo cukuru. Koguo rĩ, you want a society that reflects the people. The people are women, the people are men, the people are persons living with disability. Acio wokorwo me society ĩno rĩ, they should also be in leadership. Tondũ the leadership is a representation of who? Of andũ arĩa me itũra rĩu. Kizia nĩkĩ wamba wathamana? Nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nĩ ũratũma. Nĩ wega kamũiria ũtũmanĩte ndĩtũme. But as a country, ta bũrũri rĩ, I think we are really making good strides in the right direction. Nĩ tũrathiĩ tũkĩ-improve, and that is the best thing. We are improving. Nĩ atĩ kuona we are not where we were yesterday. More men are embracing the even by the way reke ngwĩre something funny kissing na Mukuhi. No menya kura iria cikagio nyingĩ rĩ, nĩ atumia makoragwo mathiĩte gũikia. Rĩu ndĩrenda kwarĩria atumia thaa ici ndĩmere atĩrĩrĩ, wokorwo wĩna kura, wokorwo wĩna mũtumia ũrũgamĩte harĩa ũrĩ, wokorwo nĩ MCA, wokorwo nĩ MP, wokorwo nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ, mũhe kura yaku, tondũ we nake hatirĩ difference. Na mũtumia nĩ agũkũigua wathiĩ kũmwarĩria. Na maũndũ maya maugaga atĩ nĩ aronekire angana onga nĩ arekaga hold mũtumia standard different na mũndũrũme, atĩ andũrũme mahana ũguo, mũtumia ndabataire gwĩka ũguo. Maũndũ mau nĩmo maragũithia atumia arĩa mararũgama in the leadership positions. And Dr Faith, harĩa kwĩragwo atĩ thũ nene ya mũtumia nĩ mũtumia mwenzake, ndangĩmũsupport. Ũngĩra atĩ atumia in terms ya arĩa maugaga atĩ kana ĩyo maugaga atĩ thũ nene ya mũtumia nĩ mũtumia, so as a woman ndingĩvotera a woman? That is nĩ kũhenio tũhenetio ũguo nĩ arume. Arume nĩo marehire ka narrative kau. Nigetha they create a wedge between us. No ndirenda kwĩra atumia niĩ nginyĩte harĩa nginyĩte nĩ ũndũ wa atumia. Nĩ ũndũ wa atumia kũnyitĩrĩra na gũthiĩ hamwe na niĩ njĩra ĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta atumia kũnyitanĩrĩra. Nĩ ũrona nginya kĩama kĩa atumia kĩrĩa atumia mokĩte hamwe, mũtumia nĩ ahotaga kũgũra microwave, nĩ ahotaga kũgũra fridge, tondũ angĩtũra hau akĩra Mukuhi fridge ĩno nĩ yakũra, tũrĩte tũgĩtaga kĩrĩa Kamau oke amĩthondeke, no rĩu nĩ yakũra mũno, ngũrĩre ĩngĩ ndakũgũra.
no ũngĩthiĩ save that table bank yo chama merry-go round icio nĩ irateithia atumia okorwo nĩ ũteithĩkaga hau rĩ ũkwaga gũteithĩkĩra mũtumia gĩtĩ-inĩ nĩkĩ na she understands you better. She understands wina ciana no mwaka ithome no mwaka all those things nĩramenya na aka understand akwaga gũtuĩka a better leader who understands your needs better nĩkĩ. Dr Faith wathi kũrĩa thĩinĩ wa campaign na nĩkuo warĩ kũ mwaka wa 2022 nĩ moritũ marĩkũ tũngana namo wĩta mũtongoria mũtumia ũkĩmatha gĩturwa na ũkorwo ũkĩrehe hamwe na ũhoro ũgĩme na athuri tondũ thĩinĩ wa itũra ici mũrang'ang'ana na arũme na arũme kaingĩ nĩwonaga makĩka kĩndũ gĩtagwo body shaming na kuga na mĩrĩa yaragio aikĩtio nũ aumĩte kũ arekate gũkũ maũndũ maya nĩmakorwo makĩhutia muno makĩria ona itindeka rĩa kwĩta mũtumia kũmatha gĩturwa. Nĩ nyonete that kind of challenges na not only even other women twaria nao arĩa maretha gĩtĩ nĩ maragia in that kind of language tondũ no wone ũguo ndĩrauga you're held to a different standard rĩu tondũ nĩ wekĩraga skirt ũkonwo ta wĩ mũndũ we very different mũndũ akenda kũmenya skirt ĩyo ĩkinyĩte ha below the knee kana above the knee maũndũ that has got nothing to do with leadership. Has got nothing to do with your capacity as a leader, your capability to bore nĩkĩ mũtaranjũria kana nĩkĩ kĩmũtwe is it different yakwa kana ya Kissinger kana ya Mukuhi kana ya mũndũ ũcio ũngĩ if the matter here in the head is the same for all of us guo harĩa kinyire what does it matter what does it matter? It doesn't. Koguo those are the kind of challenges na atumia arĩa marenda leadership mamenye those are strategies cia gũgũcokia thĩ nĩgetha ũthiĩ ũrĩre ũthiĩ ũriganĩrwo nĩkĩ ũrenda gwĩkĩra andũ aku ũtiganĩrie maũndũ marĩa namo ũtige gwetha gĩtĩ atĩ tondũ nĩ maugire atĩrĩrĩ ũcio anga ena ũndũ ũngĩ akwendaga gũtwenderia ti manifesto ũtanakĩra hau mweshimiwa na kaũndũ gaka nĩ tũkarĩtie mũno haha na Mukuhi tũkona ena especially mũno mũhĩrĩga wa Sara na arĩa me leadership mathiĩ mĩcemanio nĩ marenda kũhũthĩra language mũno ya ũhoro wa gĩtanda na njĩra nene mũno tutigũtinda tũkĩmane mũno nĩ njũĩ nĩ ũmonete mũno nĩ ekuga atĩ gĩauka sijui tuone sijui nini rĩrĩa ũrona atongoria atumia magĩka maũndũ ta macio thĩinĩ wa kĩng'ang'a kũrĩ mũingĩ being atĩ wĩ public figure kana nĩ ũroretwo nĩ andũ nĩ meciria marĩkũ magũkagĩra wona mũtongoria mũtumia rĩrĩa mareka maũndũ ta macio agera gĩtĩo I get mixed feelings because ndirarora ngona atĩrĩrĩ tokorwo mũtumia ũcio na ndakwĩcirĩtie mũno hathi atĩa haha it probably comes as an afterthought wathi atĩa tondũ in that moment no amenya wĩ harĩa mũingĩ-inĩ nĩ excitement hena ka excitement nĩ marakugĩrĩgĩrĩ of course nĩ marona wĩ mũthaka koguo hena andũ me hau for different various reasons koguo maybe in the heat of the moment kaũndũ ta kau gakumĩrĩra but ti atĩ gũkorwo nĩ habit atĩ nĩ daily occurrence no ũgĩ atĩrĩrĩ haha hena ũhoro ũrathiĩ karahanĩkĩte mũno ũkona haha hena kĩũndũ kĩngĩ kĩrenda kumĩrĩrio kuma haha but I just want to say stand firm as a woman mũndũ ũrenda gũkwĩra atĩ tambo tuone supporting documents cihana atĩa na matindĩkĩrĩo nĩ arũme mũtumia ũngĩ ndangĩkwĩra atĩ wambio wonanie supporting documents ũrĩa ihana koguo ĩyo nĩ tũrenda twambe we kill that narrative ya atĩ your physical attributes are more important than your mental capability kana capacity yaku koguo hau nĩ tũrege mũno na tũrege ta atumia na mũndũ ũcio no ũrĩa itangiuga haha no nĩ ngũmwĩra twauma off air no metuge no Dr Faith ĩraiga mbica ĩrĩkũ kũrĩ rũciaro rwa rũciũ kairĩtu gakarorete Dr Faith nake Faith athiĩ haha kĩng'ang'a-inĩ arĩa mĩario yonanĩri ĩyo ĩraiga mbica ĩhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrakorwo akĩmũrĩka atĩ rũciũ no nyende kũhana Dr Faith ti njega because you need to be a role model na ura role model atumia girls and boys not only girls right. But what makes me feel comfort and gives me some kind of
nĩ kũmenya atĩ ona airĩtu acio no athomu koguo no aramenya what is right and wrong. Ona boy child ũcio no mũthomu no aramenya what is the moral standard that you're expected, and you've been brought up in a good home, you've been brought up well, nĩ ũthiaga kanitha kana ũgathiĩ kĩrĩa nĩ ũthomaga, there is something he ũngai wĩ naguo, koguo maũndũ mangĩ ona weka as a leader na mũndũ nĩ aramenya nĩ wrong rĩ, to mwaka agwĩke atĩa gũtũkia to mwaka gũtũkia because you're a leader who is doing the wrong thing. Na leaders njugire are a reflection of society. Kwena aici in leaders, kwena oragani, because society hana ũguo, but you need to stand up to what you have come as a person to deliver, what your moral standard is, what you believe in, and what your compass is in life. Yeah. Madam Faith, toke he kiuria tukwambĩtie nakĩo haha na Mukuhi, atongoria arĩa tũkoragwo tũgĩthura mathiĩ bunge ũgakora rĩngĩ macirai marĩa matũmĩte tũmatũme kũrĩa matirahota gũtũtetera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũngĩgeria kũrora warora gĩcigo gitũ ambunge itũ nĩo makoragwo makĩnegena na gũkũ nja, no kũrĩa bunge arĩa tũiguaga makĩaria teigiana gwitũ nĩ tũkoragwo tũkĩmake mistake tũgĩthura atongoria. Na ongerere agwitũ moneka makĩhingũra cioro na makĩrĩ macakayainĩ. Rĩu rĩ ingĩenda kuga the quality of your leader matters. Mũndũ ũrĩa atĩ gĩkĩro kĩa mũndũ ũrĩa ũrathura mũndũ ũcio ũrenda kũmũthura akũ represent at a national level, akũ represent harĩa we ũtangĩkinya. Rĩu ũrenda gũtũma mũndũ ũhana atĩa akwarĩrĩrie, mũndũ ũcio rĩ athomete maũndũ marĩkũ, aumĩte ku, track record yake cukari ũrĩa ngugaga nĩ mũkinyu, track record yake ĩhana atĩa. Rĩu watũma mũndũ ũteũĩ, no ihe andũ maingĩraga nĩ ũndũ wa wave, atĩ rĩu twĩna wave ya kĩama gĩkĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩoka rĩ mũndũ ũcio agekora thĩinĩ agatinda kũu mĩaka 5 ndarĩ ahingũra kanyua, athiĩ kũnyua kahũa tu. Ũguo mwamũtũmire gwĩka rĩ ndekire guo. Andũ ana kũrĩa gwĩtagwo mũrĩmo rũgũrũ magoka magakorwo agenda ciao nĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kũu rĩ baraci thondeketwo, maũndũ nĩ mega, everything is working right. Mwena ũyũ witũ ũkahana ta utiganĩirie. Rĩu is it the quality of the leaders that we are sending? You know, because you need someone who will go and knock doors, bring down doors if they are not being opened. Ukauga nĩ ndakinya na ndĩrenda kũrĩa Roysambu kũhana ũũ, tũtirĩ maĩ, tũtirĩ thitima na twĩ Nairobi. You know, you fight for your people. If you send people who cannot fight for you, they don't even talk, how will they fight for you? Tarũ Roysambu ũraria rĩu mambĩtie kũgĩa na guoya mũno tondũ kwĩ hakuhĩ kura rĩu. Rĩu drainage nĩ wonaga ũrĩa gũthiaga na kwĩna ciana cirarerwo kũu. You communicate those kind of diseases, ta cholera. Why are we still fighting such diseases and you have a person in parliament? Mũikia wa kura wa gĩcigo gĩkĩ eke atĩa gĩthurano, tondũ nĩtũgũthiĩ gĩthurano twerekeire ho twĩna mĩaka 2 arabatara gwĩka atĩa? Nĩrenda kwĩta kamũcemanio, eite mũcemanio eyarĩrie eyũria atĩrĩrĩ, am I in a good state? Hau nĩ njiganĩire harĩa ndĩ rĩu rĩ, am I comfortable? Can I want to change things? And if I want to change things, then you need to first change your leader. Nĩgetha rĩu maũndũ maku makinyanĩre. Ũguo matigeterere Kissinger atĩ okaga gũkũ araheana mĩtu, ndĩreĩta Kissinger wa mĩtu. Ũrahe mũtu nĩkĩ? Rĩu ndaheana mĩtu ngatuĩka ndĩ mwega mũno. Arenda atũre agĩkũheaga mũtu. Okorwo mũtu arenda gũkũhe tiga warĩa mũtu ũcio ũmenye rĩu aragũcokia mĩaka ĩngĩ 5 thutha. Mũndũ ũcio abataire gũkuonia atĩrĩrĩ, socio economic empowerment hana atĩa gũkũ, how we able to develop ourselves and my child. Tondũ rĩu ndĩna mwana toniĩ ndarĩa mũtu na mwana arĩa mũtu rĩ arabu rũciũ na ndũkanjĩre ũhoro wa just the basic things anybody can do if they were that member of parliament or county assembly. What further can you do for us? Tondũ this world is a global village rĩu wahota gũkorwo na kũrĩa Netherlands rĩ kana US kana UK rĩ kwĩna andũ
magioka kwanyu moni ado a few things with regards to youth and empowerment moni ado akwanyu maybe arimo maybe shukuru cia kwanyu they can get another technology area egetoma ciana cikoro she empowered in sciences or in other things that are not just the basic things that a person who is in parliament is doing. What more can you do for your people? Kogo no kwendwo mundu wina network. Ni wina network jega within government out of in the whole world who ogekinye todo because them they are more advanced than us. Can you be able to bring those advancements to your people through your networking? Yeah. Tokuga atere ndirathiruka haha nyanirire njire andu ninie fataire kuthurwo ni ndarehe mutu uguo ni kwira andu atia. Dr Faith tukiria horo wa kamutu na shuka na maundu maingi muno makiria kwera gwituka ngima kwa mfano hena Faith twe Faith na mukwena kizi marugama ukaigwa wanjikwe auga atiri nie ndirarigana ria kisija no igana ria Faith ni numite nie ndingihe kura mundu itendaruma ciringi yake uyu muonere na mucire wa wanjikuri niguo tumite akoro irima. It's the truth. It's the whole truth. Ni undu ariri we hingo ya githurano ri ndurenda kuigua mundu ucio arenda gukwira atia arenda gugwikira atia no kagana waikia muhuko ri ukona ni kaigana koguo tamaka ni ureso we unawe ri ni urecokia thutha no okay you're doing yourself injustice nene muno utaramenya tondu if you no riri kwena ya tureta Gen Z acio matirenda igana riaku na matirenda unoke marenda kumenya what is your manifesto for us, what is your plan, urarugama niki difference yaku na kisinjana mundu ngiri niki tondu riu turenda results, proven results tuone haria tugithie as a country. Etokerwa ati Singapore, Malaysia, Kenya in the 60s we were all at the same place. It's just leadership that made those countries get to where they are right now. Na reu I'm very much confident at Kenya nori nituguthi na mbere. When you have a people who are awake to what a leader should do for them, should be able to accomplish, then you're going in the right direction. Kogo rucero rwa Gen Z ruragaria bururi na njira iria riu and to hold leaders accountable. Yeah, if you're held accountable, then you're able to deliver. No kireke ne Dr Faith aya Gen Z na tondu nduri haraihu muno na we hau mereni okorwo ni thite muno ndiri ho nao uri hau ndi atengera aya ri ni magikia kura urikene mwaka wa 2022 kwena na mahinga milioni 4 mataikirie kura aya ruciro wa Gen Z ri thegio autata kula TikTok kule mwena wa nenda cokereria wa kere uri X ri ni meko ya kura ni magaikia kura kana wira no inegene kegwire nie ndari ho na mokaga gwikia kura 5 na menya andu aingi matiamenyaga ati 5:30 the polling station ni hinge ne hinge hwaini. Alright, riu mundu okata 5:20 ri ati okagwikia kura auma ku the whole day uroka last minute. Very many were turned away. Andu anini ndakwira with my own experience they were turned away tondu mokire very late wikia kura, and yet the polling station is open early and up to 5:30. Gitumira ruganike gucererwa na ni andu mohegereire na mamenya maundu kana muhuthia ni kuhuthia maundu na aga matiari na awakening ya na ajeo ya kugati it is us, this is me. No menya kwaga gwikia kura he Kenya bejuke atiriri kwaga gwikia kura in some countries is actually an offense. Ihetia tondu ufataire to be part of your society, ufataire gukoro part. It's actually a duty. Etago duty because you must do it, you must perform it. Yeah. So onahahari, I think we should actually make it an offense kwaga gwikia kura tondu ni urahiteria no kahiteria andu aingi muno aria mangienda kuona a real leadership
in their country. So it is very important at we take it personal. Na tokenderio maundu tu narrative tuhana ati ithuĩ tutiaragia politics, ithuĩ tũrĩ a kanitha, ithuĩ tũrĩ a kĩ. Politics drives the government. You're being led by a politician right now. If you're not involved, if you don't engage yourself in politics, politics is still affecting the price of food in your house. Koguo tiga kwĩra atĩ niĩ ndiĩkaga politics, ndiaragia politics, ndĩ mũhonoki. Politics is part and parcel of your life, everyday life. Jezi ni mathomete? Jenzi ni mathomete? Fio. Na tũtũrĩca nĩ magokĩra tene? Rĩu ndĩrenda kũmera magokĩra tene, magathiĩ maikie kura andũ arĩa marenda kuona. Tondũ andũ maikagia mũndũ ũrĩa matarenda makarĩra. Magacoka magaikia mũndũ ũngĩ matarenda. Niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga. Maikagia kura makĩruta, tũrenda kũruta Kissinger tondũ tũtiramwenda. No tũtiramĩaka tũgwĩkĩra Faith kana Mukuhi. No tũrenda kũruta ũrĩkũ? What kind of rĩu lĩ thinking ĩhana atĩ kũpanish mũndũ. Rĩu nĩ tũkamuonia reke nĩ akona ũrĩa tũgeka. Rĩu mwamũpanish arabu. Mũkarehe ũngĩ nake. Ona mũtoyo arenda atĩa na inyu. Arenda kũmũtwara naku. Rĩu nĩ tũrore ciĩko cia mũndũ. Ekĩte atĩa, nĩ aratũteithia. And then also understand that leadership takes time. Especially like leading up our government, like at national level. Ndũngĩingĩra ũmũthĩ na next year atĩ the promises you had made rĩu nĩ cituĩkire ta ciahana like now they have to happen. Rĩu tondũ ndĩrarĩ mũthĩni rarĩ waingĩra-rĩ ndĩrenda gũtonga. It is a process and we work it together, we work at it together. Nona nokĩo kwĩna public participation. Weta andũ public participation nĩ mokaga matigũka no nĩ marenda kũrĩra magũtware first igoti. Ũyũ ndatũririe ndekire ũũ. So ũkarigwo atĩrĩrĩ, then where do we stand? Civic education nĩ gũkorwo very important gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Tũgĩtiri heba kana tũgĩtiri ndagĩtarĩ nĩ wagũtũhoro Maina na atongoria na kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ mũtugo mũno makĩria wa kũhamũrithia atongoria. Othe no gĩthurano almost gwĩcia 80% kana 90 atongoria kũrĩa kĩrĩma matiko magĩcoka. Warora kwa rũgũrũ rwa bũrũri-rĩ ũkarora mbunge Mĩri Odhiambo tamu yake almost tamu ya kana thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ũndũ wa Wanjikũ ũthiaga kũrutwo atongoria kana tũbatiĩ rĩu twambie harĩa tũkuaga Kissinger tũthure atongoria mena tongoria njega kana mena mũtwe mwega maingĩra harĩa tũmarere mete atongoria itũ kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Correct. The journey you walk together. Nĩgetha rĩu mũteithanie na mũtongoria ũcio wanyu. Tondũ ona mwarehe ũngĩ next time rĩ ahota kuga atĩrĩrĩ ona matikũhe mwanya. Koguo niĩ ngwĩka ũrĩa ngwĩka njoke njĩke atĩa. Tondũ na 2027 niyo matikanjokia. Rĩu ona mwambia kũmwĩra thaa ici mũtikũmũcokia rĩ nĩ akũmũrutĩra wĩra. Ndangĩmũrutĩra. Arakĩmenya nĩ mũramũruta. Koguo nĩ eteithie eyohore. Ĩni. Na ndagĩka ĩmwe mheshimiwa tũgĩtiriha nĩguo uge ũhoro. He mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ twetereire cross country mũno. Njeci ya nduthi harĩa mĩrĩmo. Koguo no marona. Nĩ metereire cross country. Ũkwĩra atĩa mũikari wa Roysambu? Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ twĩna cross country 10th of October mweri ũyũ ũroka. Mazingira Day yakoragwo ĩgĩtwo Moi Day. Yarĩ Moi Day no rĩu ĩretwo Mazingira Day na nĩ moĩ andũ a Roysambu nĩ moĩ ndĩ mũndũ wa kũhanda mĩtĩ mũno. Na mangĩkorwo handũ merenda mĩtĩ nĩ manjĩtaga thiĩ ndĩmatwarĩre mĩtĩ. Na they passionate about environment. Na twĩna community based organization iretwo Roysambu United. Roysambu United is just an organization seeking to economically empower the people of Roysambu through health, improvement of health, improvement of education, improvement of environmental sustainability. So on that day we are planting 5,000 trees haha Kasarani Stadium. Na other than that we are raising funds for education. Nĩ ũramenya gũkũ Roysambu kwĩna ciana itathiaga cukuru. Ũramenya kwĩna ciana igatĩtwo ciĩ mũciĩ na citirĩ otherwise. Gũtirĩ ũrĩa angĩthoma mwana ũcio atateithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. So we want to raise funds for education. Those are the things we want to do to make a difference in our community and make sure that ciana una library something like library. Many of our schools
they don't have even the proper infrastructure, desk, chair, maundu tamau gutiri. That is what we want to do with this race on 10th. There is cash prizes, by the way. Andu aya maroka gutengerai number 1, 2 and 3 kwena besha tukamahe to appreciate them. There's medals, there's certificates, and it will be a fun day. Ko tugakorwo na ini ugakorwo kwi kwega moke tutinde nao na tu we raise money for a good cause. Undu uria gwika no kuhe wira ndimete ndikunoga kometa tukumeta haha muno na Mukuhi waroka rucini mwina Mukuhi mukamera muririkane kwina marathon 10th of October magoka kuria. Ni ngatho niguo. Asante sana Madam Faith na twakurithiria muthenya mwega. Ona inyuĩ nĩ ndamu-wish a good day. Thank you. Na Ngai amũrathime mũno na arathime nginya ũyũ ũratũthikĩrĩria haha radio-inĩ. Yes. Na maririkane that it is their duty to bring proper leadership. Wĩigĩrĩki wao kũrehe atongoria arĩa magĩrĩire. Correct. Asante sana ndagĩtarĩ. Kisija. Yes. Mweri 10 to Kanyatha woka na Kanyatha. Tukauma tuthiĩte express. Igakorwo ĩrĩ nĩ weekday. Nĩ Friday. Friday. It is a holiday. Bas nĩ ũguo. Thaiyarĩ nĩ magakoma tũgakorwo twĩ hau. Mũkaroka tene twambe tũhande mĩtĩ tũcoka tũteng'ere. Na niĩ no ngateng'era. Bas ninga gode na mbemwe okoya na gĩtue kure. Nĩ ngatho mũno makĩria mũthikĩrĩria ĩhĩtũkĩtie